Akuire njeri wang'ang'o gethie kuga ne wanyona tugitheka twengari-ini ati nani wagĩa nganja wenda kuria ihini ati tungĩkire ngari ibara thibindi 80 unjaragia wigune na kĩbunda. The speed ya ite no nĩuga nĩ akuona kama kĩrĩa gĩakwa nĩ mũnyigo wa redio nĩ ngucomora ũguo harũkĩtie wathi tirarĩ ngĩcemania na mutumia ũngĩ wa kanitha o mũtongoria wa atumia nĩguo akiuma kĩoro kĩu akiuma na akĩnjĩra oh sorry mchungaji karibu ngĩingĩra kĩoro rĩ ndakorire magĩtoga igũrũ no manene ta kiro kari ndo gĩthiria ciĩragwo nĩ wairimũ ndata kiro ng'ima kiro rĩu ngĩrigwo atĩrĩ SYMO ngai wa mbere ingĩhana ta ndĩracucuma rĩ tondũ kĩarĩ gĩa gũcucuma rĩ nĩ mekũnginyĩra nake kĩrĩa atarahũthĩra rĩ nĩ aneaga ahũthĩre tondũ na ngĩikara nakĩo rĩ na ndarahũthĩra rĩ nĩ gĩakĩ nĩguo nĩ gĩakĩ akane ngahũthĩra nĩguo ona ingĩremwo nĩ kũhũthĩra rĩ ngakunĩka na iru na gũgakĩa ũkanjũria ngui gĩkũ ndũrĩa wamana nĩguo aragũcaria ndamwĩra twĩ nawe na ndĩrakũinũkia koguo ũyũ ũmenye ũrĩa gwĩka nĩgetha tũthiĩ nawe tũrũmanĩrĩire tondũ ndĩramũiguithia twĩ nawe ngui ndikanona rĩu niĩ ona mwana wakwa ndĩramwĩta ngui kana ngoma no tondũ wa mũtuayo you have the power. The power is on your tongue. Ndurume ciana ũgĩci ndurume era tondũ roneka ta wĩ mũndũ wa kũruta wĩra bengi. Era manager ũyũ. Era manager ũyũ. Ũrenda kũmanage nginya ngima na ndũgakorwo ũkĩmanage mbeca nyingĩ mũno bengi. Ũgwĩka atĩa? Ndoire tissue. Ngĩoha kĩratũ gĩakwa ũguo. Ngĩoha kĩratũ. Ngĩmagambia tu. Yaruta mũbuto rĩu nĩ condition tia kũnjoyania rĩu nĩgĩthiĩte ngũkũrĩa na hinya ndĩraigua tikahora nĩkũiyũraia ngagũta kĩnini akabara kota ngĩmba ũnyonge rĩu atiriri nona na nĩ thikũ ya gaka ya kerĩ nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa niĩ ndĩ mwega mũno marĩtwa makwa njĩtagwo SYMO K karibu sana ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire gũkũ nĩ kwega gũkũ nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maingĩ maũndũ ma gũkũruta maũndũ maingĩ we nginya mahunjio nĩwonaga ngĩkũrehera ũguo wĩ karibu sana na angĩkorwo ndũ subscribe ĩte nĩ hĩndĩ ũrerorera content ici citũ rita rĩa mbere make sure nĩ wa subscribe na ukahinya notification bell undu ucio ngĩngũririkania atĩ nĩ ndirakwenderia broti cia kuma gwa Tayari Lands and Housing na ngwĩre atĩ Saturday rĩngĩ igakorwo ya tariki cigana kwĩna site visit last Saturday nĩ twarĩ na site visit na andũ magĩthiĩ na magĩkena mũno magĩkenio nĩ mũgũnda ũcio na magĩkĩgũra arĩa magũrire na tariki 15 kwĩna site visit ĩngĩ ũguo angĩkorwo wĩ hau na no ũkorwo wĩ interested buka hũra thimũ 0715999909 nĩgetha ũgagĩkorwo ũgĩtwarana na arĩa magathiĩ site visit na nditigĩtie broti nyingĩ na nĩ ngwĩraga atĩ tiga kuga atĩ mũthenya ũcio ũrathiĩ site nĩguo ũgathiĩ kũbuka hũra thimũ ũyũ ndakũhe kana ũhũrĩre thimũ ũnjĩre ngũtũmĩre mapu bukaga na kĩrĩa wĩna kĩo mbere we ũngĩgathiĩ site wone mũgũnda ndũnagũkenia rĩ ni ukauga mũgũnda ũyũ ndũnangenia njokerie mbeca ciakwa na ndĩna mawathiĩ ona ũkongerera broti ĩngĩ ũroete kamwe woe twĩrĩ tondũ ngwĩraga kambuni ya Tayari Lands and Housing mĩgũnda ĩrĩa kwendagĩria mambaga kũgũra o ene makamenya atĩ mũgũnda ũyũ twagũra ona tũngĩrehe clients mage kũgũra mũgũnda ũyũ no tũũhũthĩre na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tarĩu mũgũnda ũyũ ndĩragwĩtĩra ũhutĩtie ba nĩ ndakwĩrire ũguo wĩ harĩa Kithioko ndakwĩrire nĩ ndeka 20 kuma matu ũguo nĩ handũ hega mũno na Kithioko nĩ taũni nene by itself na nĩ kũndũ kwĩna thitima kwĩna mathukuru kwĩna mabengi ma colleges kwĩna maũndũ mothe marĩa marabatarania wĩigithia-inĩ wa mĩgũnda broti ici nĩ cia 50 by 100 tũrakwenderia ciringi 140 for cash buyers we ũrenda kũgũra na installment coka ciringi 160 ũkaigĩra deposit ya 50,000 balance ũkarĩha na mĩeri 6 bei ĩyo ndakũgwetera ni including title deed
hura namba ĩyo ndakuhe kana hure namba itu ya guku 0724333313 na wahura kana we diaspora kana wiku ni ngo make sure ati ni wegwatira mugunda waku na taito yauma ngagutumira o nginya we kuriori na ukione taito yaku riu muthenya wa muthi ni ndakurehera muthuri twendete muno muthuri waga guka guku wiki imwe ngona andu riu ni mambia guikia mahiga andu ni moya mathige makauga tunataka mankush ni ndiraga to comment kana riria twi live ni ona andu moria wapi master mankush mimi ni mtu wa watu na let me tell you can do very little without people in your life you need people. You need people no andu aingi mahonokire ru mauga mendago ngai na mendago ikara maisha mao mothi reke ngwire brother ni urabatara andu niguo ni urabatara andu niguo waga andu ona gikuyu atari nginya na ngai akiugite andu nio indo ni kanora na ni ma taru content tele turathondeka umuthi ri ingiaga kuonwo ni andu ri ai ona ndungituona hari no ngituone hari ingi ngiuka koguo ni nyendete andu niguo na andu nio indo na ni makwendete na ni manyendete kindu kire itekite I don't trust them I don't trust people. I don't trust them. Ono medete? Yeah, ni medete. Niguo. No tikumehoka. Niki wa kumehoka niki? Tondu rare ngire Jesu. Ninu cia mukenereire Jesu. Jesu ro ngai ko jatumia sio hosana masuka mekengaria ni ndu ino eta gwatia matawi maya ni ndabona maya mapam Jesu akimenya bas riu ni ona kabogo ngai andu vite guku niguo ni ona mundu wa gukanjukiria ni ngoririo ni kirindi giki niko icio igithira ogire we kwenda mohoro muici na agakorwo ahuritwo mbara jana nĩ ahũrirwo nĩ ahũrirwo na nĩ matia kwĩhokera no amenya nake Jesu rĩmwe nake ranga no tũgakeria no my brother ũrĩa mũkũrũ nĩguo kwĩra mũndũ atĩ wagũthwo rũhĩ rũrũ atĩ ũneane rũrũ rĩ aringaringwo ahunjirie mĩaka 3 aneana rũrũ akĩũra agĩkua nĩguo nĩguo rĩu twagĩrĩirwo tũbuate makinya na mĩtaratara ĩyo ujitie mĩaka 30 na kĩndũ ndũrĩ waringwo rũrũ kaneana rũrũ atagerio nawe handũ atutire tuthiĩte na kũu rĩ na tũĩ on camera rĩ ndũgerie ngwĩra nĩ ndigĩtie mĩaka 20 rika rĩa nyugĩ kahũtha rĩgakũhũra niĩ rĩinũkĩrĩ nyina wa rũrũhĩ Zeka joni kwa ibarido ni SYMO wa ngutha. Ndahurwo ni mwana na haha. Ibaredio. Acha. Gwatha mundurume. Rekio njiraga andu aya. Maica matiendaga hoe. Niguo. Mendaga mundu mumu. Be strong. Korera kugutha ngundi. Gwatha kugura ngundi andu na he kugamba. You know? Be strong. Maisha haitaki watu malenge. No. Niguo. Maisha inataka mtu mgumu. Very true. Yeah. And that's why the Bible says there is a verse which says the violence shall take it by force. You understand that rĩrĩa ũigua Biblia kiuga atĩrĩrĩ oya indo cia Ngai ciothe cia mbara niguo understand that ngetha mũhote kũrũa na ngoma rĩrĩa waigua atĩ Ngai nĩ mũnene wa ita ita nĩ parliament aca ita nĩ ũhiki-inĩ atĩ nĩwe mũrũgamĩrĩri nĩ mbara ita githĩ ti mbara nĩ mbara ũrĩa mũnene ũngĩenda kũheo gĩkombe rĩ kana mũcibi rĩ niguo no ũthiĩ ũheo ringi-inĩ ũnengerwo mũcibi ũtambĩte gũtutha tuthwo no nginya ũhũre nĩguo mũtũrĩre rĩ nĩ mbara. Life is just a matter of fighting. Niguo. Yeah. Coming to that point, Bishop. And the fight you are fighting does not belong to you. Okay. Rĩu we nĩ kũhũthĩrwo ũrahũthĩrwo nĩ ũrĩa ũhotanaga mbara kũrũa. Na nĩgetha ũkaina taro scheme atĩ ũhotanio nĩ witũ. Very true. Ũhotanirwo ũgĩkorwo wĩ wanyu na ndũrĩ ũndũ participate gwĩka. Okay. Ndũngĩrehe mũtumia hau ũremwo nĩ kũmũrembeca kũmũthekia kũmwĩka atĩa kũmũhambĩrĩra kũmũciarithia you know coke ugage atĩ nĩ ũhotanio nĩ witũ aca mũtumia arabatara maguta arabatara saruni arabatara kũrutwo nguo
akabathara gutonya ingi mundu ingi mwiri-ini wake kahambirirwo riu ukona ningi nake ni agia ihu akaigua ena maindo nda riu no nginya au roine ohotani uyu ni witu utekite macio mothe ri uhotani ugukorwo waku atia ndungikorwo wi waku no coke nawe mutumia umenye nigetha uge uhotani ni witu ceka murume guo wega muigage wega reke andimaya gwoja ni waku nyumba niguo eja ni witu kiria ni gukuga ndoiga ndungiuga uguo tondu ariri ndaigua ndaiuka na tondu ariri bicobu ona mwiroriria kihiu kanja atiriri ke nguthathaurire nguthathaurire tiga mundurume utari na hakiri ri ungirehe mundu muka gwake nyumba ri ni kuga arume othe matithiaga na akangeja ni mathiaga nao koguo akoragwo wa mutumia ri riria nyumba yeuma riu he kaundu ndira gukwira akaguturie ona mukaguo ni waku mwina ke nyumba ndainama oima nja niguo angidecide kwihia niakwihia oima nja angidecide gukoma na arume 20 na ricoka gwaku hwaini na kurugire ngima ya tomau ina guthekie nikio turenda ngai thiini wa mbare no turarua nigetha na twarwira nyumba tuuma nja tukahota kumirua nigetha tugicoka nyumba tugoka tukiuga ni ndikitie kuhotana niguo ni ngwenda gwo ndarega uguo riu ni ndinacoka gwakwa tondu ndingiona mwene tondu no wage gucoka ni kari umuthiete akaga gucoka akauma uguo ni tondu no wakurire mwinake no ukimugurite no kamuraciria bicu na uru riu atumia ri uru wa ndu matire thiri na ni ariani matui gukavana ta arume athi hoi-ini wakinya mucii ri wire mutumia waku akuhe namba ya murata umwe wake mutumia uhurire mutumia ucio murata wa mutumia waku na thimu umurie nyina wa ng'ania nonete mutumia wakwa tondu arathire hoi na ndokite oigwe ndethirio kaheo ni ucio atene ni murata wake tigana ucio reke ngwire kwanja kambuni iria manjetie gucera nayo ri niyo ndirangenia ndiramukanagia riu nona riu uria anjiriria waganu riu ni anjiriria waganu ucio riu uria akati ucio niwe no ungihurira kanda na riu nyina ero akuhurire akwire ta njira atiriri ithe wa ndanoka hwai hihi ni murani nake reke ngwire ithe wa rotia kumucaria niguo guku guest room twaruta wira ri turoni hatiri bata watindi akiinuka nikuigirire eigirire guku no ni ngumwita oke mutumia hindi koiga o hindi we ukahurira thimu ukanjuria ngui riku nduhuria mama na niguo aragucaria ndamwira twi nawe ndirakuinukia koguo uyo menye uria gwika niga tuthi nawe tuturumaniriire tondu ndiramuiguithia twi nawe ngui ndikanona riu niguo no atumia ni kwaurana niguo egukwaura biu niguo we egukwaura ngai egukwaura ma nene mauranaga atiga haya oikaigua makiuga arume ni nyamu ni kwaria maragia ti mundurume oinite rwimbo ruu ni mutumia acemanitie nayo niguo na ruto tini twacemanitie nake ri anjikira unyamu-ini niki acemanitie na mundurume ungi agia na bitterness ya arume othe ningi riu ndake na bahati agitucamite ithuothe uyu tondu uyu ina ni nyamu ri acamite othe akwa twi nyamu ri agitucamite ithuothe ndakwira riu ringi ona mundu mutiri muona nake na igua akiuga ati mundurume ana ngui na bishop no ni ndironire arumeri makoragwo na thina tondu wa riri na ni tukorwo na thina no ahikania bishop ukarera ciana ugacithomithia thukuru ciako no waruga muno ukahikania no waruga muno ukwendaga atia
ukamba kuigua heho getha mundu ukaigua heho getha mundu ugacoka ukaracia tukinye hau ugathondeka uhiki na ndara contribute onaki ukamurehe nyumba ndakwira agakwira muthenya wa mbere ati ni munogu ni undu wa uhiki ndarenda undu wothe ndio wabururukite gukwabururuka ati ni munogu acoka o hindi iyo agukomera na mubuto na wina nyororo ugiukira rucini wina kironda itina ni uri uharitwo ni nyororo na ni muthenya wa mbere muthenya uri aruta mubuto period igoka ona period tabatigana nacio ni aruta mubuto riu ni conditions tia kunjoyania riu nithita ngura na hinya ndiraiguo tikahora ni kuyoraia kaguta kinyithia kabara kota ngeba unyonge riu atiriri nona na ni thiko ya gaka ya keri na Biblia roiga mugatigithanio ni Gikuyu ni ageihu riu niki ni agwitagie maembe na ni season ya ndimu kwanza utuko gatagati yakwira arenda kunungira mburi tera kwira tiriri SYMO mudurume ngai ndakanoime mudurume muoyo tigana macio mangi moto no tukue maingi ino no tukue nginya warikia guthomithia ciana uria ciana cioyaga nyina bas niho ngukaga ugathomithia ciana ukang'ang'ana ugacithomithia cukuru cia goro international school cigathi ruraya cigeta nyina ruraya no anyito riu nginya ciana ici tigakuhurira thimu watigwo wi single wacokerera maisha mao single ugaikaraga guku wihika ona wamba kuragwo ni riri me ruraya ruu ri maragia na nyina ndagika 30 ndakwira no we maragia na second 3 ona ni nyina okuro tanengera baba thimu ndimugeithie baba ri oho okay sawa ndararia na mami arikia nawe dai na ni kumuria ndamenyire uguo ndajirie gutuma no ratana ciana ciakwa iri nie niguo urakigwa nginya cikenjera daddy uma tugutware movie ni ona ni hoga no nakoira kamurake diga kero ro ti atumia hau nani ni uraduta kaundu ndenda gukura gatwarwo na tukiingira ngamba kugura gikotoni kigano gukia popcorn ugathio na mamewani mewani eho ya black onde na ngari ni mewani ngaikara thi niguo samia gaikara hana waweru haha niguo riu manjiragia horo wa thene matania itarona no ta onio marona niguo kinyonaga wero keje ndadi no igua hau ndadi no igua ni tari we waigua muno ukira ndio kana anyita na ni ngwiraga ona githithie kwiria hindi twahuraga ndati gwakwa na Sami tukihura ndati uguo ri akeje ai baba ni ngigua te mundu no nerarua ringi ri ni ma kai ni ndingirua ringi baba ni muria niki akejira baba no we ndu ule mundu iguaga kira ngiuria ati ni nginya nikiriganirwo mwira ki niwe mwina kio ate we baba ndu ule mundu iguaga no ndambire kuiga ndati thi ngithi kioro ngirora ndiona everybody muru yani ugekirwo nganja ni mwana na ndeto ni turiaria ni turiaria iyo topic uhoro wa gwikirwo nganja kinya wonage buru ino tari red no kaiguithio no kaiguithio niguo ni mwana agakuiguithia niguo ona to mwana niguo ona andu aria muikaranitie nao gugwikira nganja cia maundu niguo nganja cia maundu tarutana githu tutiraturaga tuyagira thenema ici tugithaka-ini riu githu tire studio gwaku niguo no githu gutire mundu ungi okira kwera ndungi afford gwaka studio niguo riu yarika yothe riria mariuka au ngai agakorekete maundu manene na hindi okoroko karugamia ngari haria nja no he mundu wa gwikiraga nganja nigetha ndugatobore niguo ni tucoke haria tuma niguo gutire kindu kia bata muturire-ini uyu ta guthondeka na urata na ciana kuma inini niguo na guthondeka urata na mutumia ndagatuike housewife atuike your first best friend niguo nigetha ukiuma wira ukauga reke ngona na arata niguo ukaririkana wa mbere ni uriku niguo mutumia kugo umaga wira-ini uthiete home niguo uka relax uka refresh ukanywa kire uranywa ukaria kire uraria ugacoka mwira ndureke nyone SYMO niguo
ai kwa ndo agikare tondu hena kawira gagwetereire riu no amenya riu ekawira kembere yaku ndiraigua ta muthi mundu ucio no nginya ndaigua ta huko ikitie no nginya uri muona kiri ndagithia kwa nori kane tondu wathie iyo no wahunyiriire iyo kwari kuhunyirira umuthi rienda gukana itinga umirie mbere ndeto icio ciothe bona SYMO ri niguo citiaragio ni andu matendaine very true na no gustue muno gwire atiriri unaona neno mapenzi haliwezi fanya marriage idumu okay no Kihiko gitituraga ni tondu wa love niguo kina maundu mangi maingi muno maritu on top of Kiugo ni gwendete okay tamari ko bisho hey ngokanjira maundu maya ni gwendete ri ni basic niguo ya no responsibility ri responsibility niguo ya kumenya mutumia wakwa ni imagara ekirite mbure hana atia ekirite thuruari hana atia okay ekirite ngue hana atia ekira iratu ati ona kunge happen yundu na kuuri no demo identify tondu ni njui ngue iria ekirite ni njui ngue iria ekirite niguo you see mutumia wakwa ri ni uma taru mutumia wakwa muthiri athire mathiko manyina wa mutumia manyina wa mushiriko mwa wakwa okay ya niguo na nini ngukaga na guku niguo kugu no mwaka make sure gari yake ina vetro ya kuigana niguo ni ndokira ni ndathima uiro o make sure ni ndathima uiro ni ndarora mai tondu tumia ngimo o guikarira gari na kururumia thie matiroraga maundu nona ngamioya ngatwara miruke-ini igacekwo niguo mutumia ucio akiumagara ri araimagara ngari maguta ni ndimuhete igiri cia ranji ti cia saruni cia ranji ni ngiri igiri cia ranji niguo thiuri ranji no ri na re mukuria nao na ngari ni ngacoka ngahitha kindu ta ngiri 3 na ndina mwira niguo ati angihurira thimu na ku anjire ndadi ha 1 2 3 4 ndimwire thie ngari ni hanai niguo gucia woe ngiri 1 niguo utigie icio ingi ndika nona niguo to nake ni ndenda kumuthima responsibility yake angiuka huthirite ciothe ri ni gukindariria huthiririe atia niguo to ndenda kumutua responsible very true gutiri mundu ciaragwo ena responsibility niguo ni tuthondeka ki responsibility niguo mwiritu mwanaka wakwa wa wira uria urangui arathire gwika kigerio kia university okay koguo wiki yo yothe tutire na mundu wa wira ngui ni iramea Kiugo na iria irararaja ikameja na gutire mundu wa wira na ndina arume agima na mena micii yao na mena atumia agikorwo ngui yaciara Samini anjiraga no menya baba twiri ni twakwa riu ndiciarite ni kumea ya mea riu oya gacakuri na kahato niguo uhehe wikire gatogo karia twikiraga niguo ucoke woe vaivu uthambie niguo to ngui no muhaka ikare handu hatheru niguo kugura ni ukuona ni uroria mundu wa wira kora ikara atia niguo to riu nie haria ndiriu ngui ndikuhatira mai meho niguo very true you get me mutumia wakwa ndekuhatira ngui mai meho matikuingira gwakwa nyumba turie sapa macoke matamburukie maguru iguru wa iti mone TV thani ci metha iguru mutumia wakwa ti muiritu wa wira wa nyumba niguo ni mwarikia kuria mundu ni oekiria kuriagira pereka pale osha rudisha pale chukua kitambaa panguza some people are not responsible at all niguo no arie mai na ni gwake nyumba arikia maindo thiaga kijeri wakora mangi kura tu sahani anawacha hapo tu anagoja mke wake ni house no don't make your wife a house maid no she's not niguo she's your wife true ona gukire nguo imwe wagirwo ko ni urehurira ti ciothe agirwo ni kuhura oiguo ndaririkana he rugano ndirekite kairitu karaokite karanjiraga
kuria kararutaga wira ri niko karahuraga box na ingĩ nĩ arathiaga gakakora ciana pupu ciana mai ini niĩ nyina rĩ ũkĩhũra mai ma ciana na hũre makwa ndio ũrakora atĩa bicu kende mũteithie hũre makwa ahũre ma ciana na mutumia wakwa ngĩrwara na aremwo nĩ kũhũra nguo icio nĩguo niĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩguo tondũ kababu gakwa kena thĩinĩ gwakwa gũciĩkĩra karai nĩguo ngacikonyora wega nganĩka angĩrwara nĩ ũkũmũteithia ona atarĩ mũrwaru nĩguo ona atarĩ mũrwaru I have to show her love nĩguo ona atarĩ mũrwaru nĩguo na ndĩrona harĩa aramĩikirie na nĩ niĩ ndaingĩra babu mbere akoraga ĩnjurie ala responsibility nĩguo mutumia ũcio wakwa he kĩndũ atonaga kwao nĩkĩo aiyĩrire gwakwa very true ingĩmuma kĩu aiyĩrire oye nake kĩrĩa atarahũthĩra rĩ nĩ aneaga ahũthĩre tondũ na ngĩikara nakĩo rĩ na ndarahũthĩra rĩ nĩ gĩakĩ nĩguo nĩ gĩakĩ akane ngahũthĩra nĩguo ona ingĩremwo nĩ kũhũthĩra rĩ ngakunĩka na iru na gũgakĩa tigarona nĩguo na mĩciĩ ngĩikara ũguo rĩ tũgwaka very strong family nĩguo ĩtangĩtigithanio nĩ andũ atĩ mũndũ oke anjĩre atĩ mũtumia wakwa nĩ ona mũndũrũme nĩguo nĩwamenya ona na mũndũrũme ndĩramũria megwĩkaga atĩa we hau megwĩkagĩra ũguo rĩ nĩkĩ egwĩkaga ho very true ti mũtumia waku ndĩronire akĩnyua wende kana we ũrarĩ kũu aranyuaga nĩkĩ ũrekaga nĩguo ningĩ he kĩndũ gĩaku aranyuire ningĩ rĩ nĩ ngũigĩte ũcimani wa kũndorera my wife ũramũrora waki the last thing you can tell me is anything to do with my wife the last thing okay na niĩ ona ũngĩhe ũhoro nĩ ndoraga maũndũ matatũ akorwo ti mana nĩguo number 1 nĩ ũranjĩra ũhoro wa kambũri wanyu nĩguo number 1 twarĩkia ndeto icio rĩ ngũteithĩka na kĩniĩ hatirĩ na nĩ manikio tendete mũcene we mona ngũteithĩka na kĩ wayo ũhoro wa kambũri yes ya nĩ twarĩkia ngũteithĩka na kĩ ya number 2 angĩũka rĩ no thiĩ na mbere kũnjĩra ũguo kũnjĩraga hau ndhathũka no agĩkorwo nĩ hathũka keep what you know to yourself nĩguo niĩ tiga gũka kũndehera maũndũ marĩa ndĩ namo nĩ manjiganĩte jiganona na niĩ ndirĩ tũpasta tũrĩa tũrehagĩrwo ũhoro nĩ acirika ũhoro wa acirika arĩa angĩ na ndatwĩta tũ andũ aya maũthia mũno tondũ matũ make nĩ dustbin ya gwĩkĩrwo takataka ciothe nĩ Tom Dick and Harry ũrahe ũhoro wa ng'ania wake mũtumia ũcio ũreci atigĩte makanitha maigana agĩũka gũikara thĩ kanitha-inĩ gwitũ nĩgetha ndĩmũthomithie nĩguo ũcoke we handũ ho thikĩrĩrio ũrĩa ndĩrathomithia we ũramũrora nĩgetha ũnjĩre ũrekaga no ũkorwo nĩ ũramũra approach arakũrega nĩkĩo ona Joy Center gũtirĩ mũhara nĩguo haca nĩguo na hunjia arĩa othe thomithĩtie makahingũra makanitha na kũu moĩ ũguo nĩguo nĩ moĩ ũguo ona ndĩrerire thuri a kanitha Joy Center nĩ tũkũgũra dispenser tũmĩige harĩa thutha na tũkombe twa plastic tũikarage hau nĩguo nĩgetha mũthuri wothe ũraire akĩnyua nena hangover akahiũka ho hekĩra tũmaĩ tũhiũ na tũhehu ndũkũmũingata hata agaikara kago kanitharĩ kwa maitũ kũu nĩ kwa Ngai nĩguo kwanja nĩ ũrĩa Jesu aheanire karũgano kamwe augire atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩ arugire iruga aruga iruga rĩ arĩa ahete marũa rĩ makĩrega gũka na irio nĩ ihĩire akiumĩra magomano ma njĩra nĩguo nĩ makoragwo kuo rĩu to njana iria cikara kũu ci formless itarĩ na maũndũ citagwo njana cia mbethi njana cia mbethi na hiki arĩa makoragwo marĩ a gũtega marĩ magomano-inĩ make ma njĩra akĩmera ingĩrai kũrĩa agĩthiĩ cocoro-inĩ agĩkũga cũkũra ciothe icio nĩcio ciarĩire iruga agĩcingĩria kũrĩa nĩguo rĩu rĩ andũ aya rĩ hena andũ moĩ format ya kũhoera irio
Gutiri. Kugu muiga reke tũhoere irio cũkũre kuga atia. Reke tũrĩe kĩrũma kĩrĩa tũrarĩa tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ. Kĩũratwĩra we. Kĩũratwĩra we. Kwanja ona tiwe watwĩta, twetwo nĩ mdosi. Nĩ mdosi watwĩta. Ona gũkũ ti gwaku kwanja. Gũkũ nĩ kwa mdosi. Kanitha ĩhana ũguo. Okay. Yeah. Na kanitha nĩ thibitarĩ. Okay. Ũngĩigua nĩ wahona rĩ, ti ũtinda occupyĩte gĩtanda. Okay. Ume ũthiĩ. Thiĩ ũkere andũ kũrĩa ũrahoneire nĩgetha moke. Nĩguo nao moke. Yeah. Ona Jesu nĩ no gwĩraga andũ amahonia. Yeah. Ũkere andũ no wahona. Thiĩ ũkere andũ no wahona. Nĩgetha angĩ meke atĩa? Moke. Nĩgetha angĩ moke. Nĩguo. But now we have made it a social club. Nĩ kũndũ gwa gũcenjanĩria kandi. Na mĩcene. Na mũceneneko. Na mũceneneko na kũpurana down. Yes. Nĩ ũkwenda ngũthekie? Ehe. Ngũthekie? Thekia. Niĩ ndithiaga mĩcemanio ya hunjia. Nĩkĩ? Why? To mũkiuma hau. Mũkiuma hau. Arĩa mũgũtwarana nao. Mũgũthiĩ mũgĩcukaga arĩa magĩa na opportunity ya kwaria. Na niĩ kĩndũ thũire. Nĩ thũire mehe. Nĩ njũĩ ũguo. I hate. I know. With a passion. Kaba njikare ndĩ nyika. Nĩguo. No ndigaikare na mũndũ ũrahe mehe. Na nĩ njũĩ ũguo. Kwanza wĩtuaga na ngwĩtua less concerned. Ngai wagĩkora bishop ndĩtiga kũhũthĩra thimũ na nĩ ũrakĩarĩria. Ndakĩarĩrio nĩkĩ aranjĩra. Twaikara thĩ twarie maũndũ mangĩtũteithia na mateithie family citũ. Na maũndũ mangĩtũma tuone mbia. Gũkũ thĩ gũtikaragwo nĩ mahoya. Gũkũ thĩ gũikaragwo nĩ mbia. Maũndũ mangĩtũma tuone mbeca. Maũndũ mangĩtũma tuone mbeca. Maũndũ mangĩtũma tũthondeke mĩĩrĩ itũ tũikare twĩna hinya. Tũtirĩ ahĩnju na tũtirĩ anoru. Twĩna hinya nĩ tũrahota gũthiĩ na tũtirĩ arwaru. No ũrĩa mũrwaru thĩinĩ witũ tũkamwĩra mũrimũ ũcio ũrwarĩte rĩ, ũngĩona ndagĩtarĩ mũna rĩ, ndĩramuonire TV-inĩ rĩ, ndĩramuonire arehetwo nĩ SYMO rĩ, ũcio no agũteithie. Nĩ ohĩgĩrĩire ũndũ ũrĩkũ? Ũcio. Ti gũtinda gũka kũnjĩra ũhoro ũrĩa SYMO marũaga na mũka. Nĩ andũ acio mararutania ira broti-inĩ ũtukũ marũa mateng'eranĩtie. Rĩu nĩ tũmateng'erania, nĩ marĩkia. Ũcoke ũmone hamwe supermarket. No wĩna mũceneneko. Hatarĩ we. Tinda rĩu ũingĩrire gũtirĩ ũndũ ndũngĩoya thimũ wario ũndũ ũngĩ tiga wa Samindo. Na Kareni. No ũyũ ũngĩ wĩ Rũraya. Ũramoria kĩ? Kwanja ũyũ wa mbere rĩ, Rũraya na athiĩte vacation. Waku mũrĩmo ũrĩa athiĩte nĩ wa rũĩ rwa kwanyu. Saitani bure kabisa. Na athiĩte gũtaha maĩ. Ũrĩa ũngĩ nĩ senator. A prominent woman. Nena ciana igĩrĩ. Ndakwĩra. Coke tinde ũkĩmũruma ũkiuga nĩ mũmaraya ũkiuga nĩ mũmaraya arĩa akwenderia. Ũrĩ wathiĩ gũthogora harĩ we. Ona mũngĩonana atĩa. Ningĩ Samindo nĩ arĩa ara complain nĩ tondũ wao. Ndarĩ a complain. We ara complain kĩ? Nĩ maũndũ mamwe. Ona kora rĩu andũ ĩyo nĩyo matua topic kana discussion. Topic rĩu. Na kĩmũndũ kĩrĩa kĩraria ndeto icio ũngĩkĩona kĩna itina inene na arĩ korwo nĩ hakiri nene ũgũta itina rĩu. Na gĩikaraga na gũkũ kĩrĩa gwĩtagwo atĩa? Korogoco. Korogoco. Niĩ ndingĩarĩrĩra mũndũ niĩ. Na nĩkĩona ni social media. Social media niĩ thiaga kũrora kĩrĩa ndĩrenda. Ndithiaga kũrora kĩrĩa kĩho. Ndithiaga kũrora kĩrĩa kĩho thĩinĩ wa social media. Thiaga kũgugu kĩrĩa ndĩrenda. Tarĩu ngĩthiĩ studio. Thiĩ na SYMO. Rĩu twanjĩrĩrie kwaria ũhoro wa Kareni nyamũ rĩu no na Samindo rĩu. Andũ aya mena thĩna mũingĩ mũno tũrarĩria. Marabatara kwĩrwo maũndũ mangĩ maruta mathĩna-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wao. Marabatara gũthomithio ũhoro wa how to mold the rotten morals. How to clean the behavior. How to make your woman happy, how to make your wife happy. Your husband happy, your children happy. Where we are going to get happiness from? We are going to create it. Gwetera atĩ Ngai agagũikũrũkĩria gĩkeno. Mungu atakuteremshia raha. Raha ni wewe utajifanyia baba. Na nĩkĩũnganaga nĩ mũndũ wa ithe witũ rainia rwĩmbo rwa kũgoca Ngai mũno. Atĩ maica no maya. Nĩ nganagia mũno. Ihakwo maguta. Ndakaramuka kamwĩra nyamũ icio ithambio na ihakwo maguta. Ndainĩ iria irarwanjĩra hakire tene nĩwe mũcerere. Tũthiĩ tũgakena maica no maya brother. Nĩguo. Tũgakena maica no maya. Very true. Niĩ rũciũ rũtingiaga. Na hau anya bishop hau handũ kwaragia ndeto. We ũraria ndeto cia mũndũ. Kũrĩa araikara. Ona ndũngĩtĩkĩrio kũhĩtũkĩra hau. Rĩu Samindo waria ndeto ciake. Mũthigari
ararĩa mũcara wa mũthigari akarĩa mũcara wa ũini ũgacoka mũndũ ena kerĩ na nĩ amaigĩte wega na ndara complete ũmwe majuu ũrĩa ũngĩ nĩ seneta othe mena mbia we mathare bunda ũramĩra karatathi ũgate ũtukũ SYMO nĩ gũtiga gũtheka nĩthio warehe wewe nĩwe waikara thĩ wambie kudiscuss ukimũrumaga ati huyu mwanamke sijui anafanyanga nini ni baraya nĩ kwarangũrĩra ũndũ ũmwe na wewe thiaga gũtega na 50 na kũ ngwĩre kaũndũ kamwe baba ithuĩ aroria maũndũ ma kanitha-rĩ nĩguo no ithuĩ Biblia yugĩte tũkorwo na mũtumia ũmwe no aya angĩ no ũkorwo na arĩa ũkũhota nĩguo angĩkorwo nĩ ũrahota kũmamanĩji na kũmafeed mũrori wa maũndũ ma kanitha nĩguo Timotheo akĩrwo nĩ Paũlũ nowe wagĩrĩirwo gũkorwo wa mũtumia ũmwe na akorwo aiguĩtwo gwake wega mũciĩ nĩ ciana hamwe na mũtumia atarĩ itherũ very true na nĩguo hana niĩ mũtumia ũmwe one wife no gakorwo wĩiguĩtwo na ngakorwo njiguĩtwo nona nĩguo tia gũtinda ũkĩnjũria how old I am nĩ ũgathoma eulogy-inĩ okay nĩ ũkamenya mĩaka ũramenya mĩaka wiki rĩu tinda ũkĩnjũria basa wĩna ciana na kũhunja ndweterere hĩndĩ ya mbica hĩndĩ ĩyo makaumĩra ndukarora iria ikoime ningĩ ona ũramenya wĩki atĩ ũramenya atĩ cicoke nda kana ũmarĩhagĩre thukuru kana wĩki atĩ maũndũ mamwe nĩ takataka na nĩmo manyarirĩte andũ aya maratwĩrorera aranyarirwo nĩ maũndũ nginya matararĩ na it's to engage yourself in a unnecessary drama ndakwĩra nĩ ta kũnyita kĩgui matũ ũgũkĩrũmwo na nĩguo maandĩko moigĩte mũkũiya na ngũĩ yene kwĩgia na ngũĩ yene ta kũgucia kĩgui matũ brother gĩgũkũrũma ndakwĩra Saidie ciakwa kwanja nginya itirĩ matũ nĩ maguaci ma mũrũthi ũke wanjie gũthaka na hau ũguo nĩ gĩkũrũnde nĩ kĩna hinya ĩragũtengemanie coke rume maboringo irege na maboringo rĩu no ndĩmĩhũria rithathi ndĩngĩrekia na nĩ mahau no wa deliver point njega nĩ kũrĩ andũ makoragwo they mind others people business kũrĩ andũ matakomaga nĩ kuria menau wĩke atĩa niĩ ndĩ mwana niĩ niĩ ndĩna tũbeca twakwa ndĩna kamũtakaya gakwa ndĩna tũmĩciĩ twakwa ndĩna arata akwa harĩa ndĩ haragũtura nakĩ ona ningĩ harĩa hega ingĩthiĩ na harĩa horu ingĩthiĩ na nĩ mũndũ mũgima niĩ ngĩũĩ ngĩka ũru no gĩka wega na nĩ njũĩ ngĩka wega very true niĩ ngĩũĩ harĩa ingĩikara ũnyone na harĩa ingĩikara ũnjage rĩu tathikĩrĩria Bishofu rĩu we mĩaka ĩrĩa wĩna yo ũkarera ciana ng'ima maica maku ndĩratindanĩra namo maki na nginya ona ndũrahira mũkagu ihu rĩa mbere atĩ hũragĩre mũkagu ndarĩ araigua ihu rĩa mbere ndarĩ araigua camba wa gũciara ũrĩa gũciara gwĩ camba we nginya nĩ ũrĩte maciaro ona nĩ mũkĩrĩmo ndĩrarĩa ndona waĩrwo wakwa no ũkũhũragĩra tũkĩaria nawe nĩ arenda kũmenya ndandie kũ atĩ hũragĩre brother yaku ĩrĩa ngũrũ na kuria rĩ arorete kũhũra mĩaka 40 anjĩra no nĩ arenda kũmenya mũtheha tondũ ndirona ngari yake haha nĩguo nake mũndũ ũngĩ harĩa ararora ngari-inĩ yakwa nguĩte akuire njeri wa ng'ang'o gĩthiĩ kuga nĩ wanyona tũgĩtheka twĩ ngari-inĩ atĩ na nĩ wagĩa nganja ngwenda kũria hihi nĩ atĩa tũngĩkire ngari ĩbara thibindi 80 ũnjaragia wĩgune na kĩbunda speed ya itano nĩ uga nĩ akuona kama kĩrĩa gĩakwa nĩ mũnyigo wa redio nĩ ngũcomora ũguo harũkĩtie wathĩ tikari mũnyuge wa redio ndũĩjio nĩ maku karere kũnja ta nyau ndũĩjio nĩ maku na nĩ ngwendaga tũkindire point ĩyo mũno ya andũ aya kũnyarirwo nĩ andũ arĩa mamathiũrũrũkĩirie nĩguo ũngĩenda gũtũũra ũtarĩ hearted nĩguo never stay where you are being tolerated. Stay where you are celebrated. True. Yes. Where you are celebrated. Ndũngĩhatwo. Thi harĩa ũrathiĩ ũkĩra weba ũikare na hau. we. Tero cia betie kwaria hau. Niĩ kwanja ingĩũka occasion-inĩ yaku njĩre. Ndakũhe ndagĩka ĩmwe nĩ ũndũ wa mathaa. Njĩraga andũ mũrĩega. Ngaikara thĩ.
niĩ ngĩ na platform cia kwarĩria niguo wandora he mathaa manyu kwa gũkĩte namo niĩ ndirĩ na hakiri ngamenya iruga ti rĩakwa no kamenya mathaa nĩ mathiangu ũcio nĩ ũndũ ũmwe thũire niguo ũndũ wa kerĩ thũire nĩ thũire hunjia arĩa marũgamaga mathiko-inĩ kwĩra andũ atĩ Ngai oigĩte mĩaka ya mũndũ nĩ 70 nĩ ndĩmathũire nĩ ndĩmathũire biũ niguo tondũ matithomete Methusela niguo aikarie mĩaka 900 ma kĩndũ ona mĩaka 70 nĩ Daudi ndiĩ kana wanyita nĩ ndanyita rĩu moyaga kaũndũ kau ũguo gwĩtagwo blowing things out of proportion okay niguo na nĩ thũire andũ angĩ matongoragia mathiko-inĩ kwĩra andũ hameno nĩ gũthama ethamaga ũmũthĩ gũkũ rũciũ ndĩkagia gwaku Ngai the power has the tongue has power don't joke niguo niĩ na mwana wakwa ndiramwĩta ngui kana ngoma no tondũ wa mũtu ayo you have the power is on your tongue ndurume ciana ndurume era tondũ ũroneka ta wĩ mũndũ wa kũruta wĩra bengi era manager ũyũ manager ũyũ ũrenda kũmanage nginya ngima na ndũgakorwo ũkĩmanage mbeca nyingĩ mũno bengi no tigo kĩrimũ gĩkĩ ndũrĩ ũrenda mwana kĩrimũ kĩaumire kũ niĩ ngĩkoma na nyina ndagĩka 30 ũrute kĩrimũ tũkĩgamba ithuerĩ tũcomore kĩrimũ tũtingĩcomora kĩrimũ naguo twagambire na nĩkĩ handũ hau kinya haragio gĩthũngũ na njĩra yaragio na mĩheo na mwĩ kwanyu nyũmba na mũrĩ inyuerĩ na waria mũtumia ũrĩa ũraigua atĩ ũrenda kwĩra ngereria maĩ ndĩraigua biribiri tũthiĩte gũcũthĩrĩria mũndũ kĩoro gĩcio mũrukĩ wa cabaci tondũ we wanathondo harĩ wahota kuona rĩngĩ mũndũ nĩ athi kĩoro nĩ weka ũrĩa weka mũndũ agoka gũcũthĩria ũrĩa ũrĩa weka nĩ tarĩ gold watiga warekia kũu na nĩ aramenya kĩrĩa arĩka nĩ ndakũriwa nĩ thiĩte kanitha andũ ngĩthi kanitha na ndathiĩte kũhunjia no gĩkorwo ndiahũthĩte nyũmba koguo ngĩcia nyamba hũthe ngĩũria mũtungatĩri cioro ciha kĩnjĩraga thiĩ gĩatungatĩri ũkũmũha ũguo kĩhaha ũguo ona nginya kĩna everything ngĩingĩra rĩ ngĩcemania na mũtumia ũngĩ wa kanitha o mũtongoria wa atumia nĩguo akiuma kĩoro kĩu akiuma na akĩnjĩra sorry mchungaji karibu ngĩingĩra kĩoro rĩ ndakorire magĩtoga igũrũ no manne ta kiro kai ndo gĩthuria ciĩragwo nĩ wairimũ ndata kiro ngima kiro rĩu ngĩrigwo atĩrĩ SYMO Ngai wa mbere ingĩhana ta ndĩracucuma rĩ tondũ kĩarĩ gĩa gũcucuma rĩ nĩ mekũnginyĩra no menya rĩu mũtino namba 2 nĩ ndĩramenya nĩ mau to twacemania nake ndarega gũburaci nĩkĩ nake gĩtiarĩ gĩa kũburaci nĩ kĩa ndu ndanahota gũthimithia ndanathimithia nona hau hena mũtino merĩ rĩu irima rĩ haha rĩ me haha thutha-inĩ ũguo rĩu kĩu nĩ kĩrĩma na nona nĩho ndĩrathiĩ gũcucuma koguo nĩ ngũkinyĩra ũguo rĩu hau rĩ nĩ gũkorwo na ihera mũno namba 2 namba 3 ndakwĩra 2 nĩguo namba 3 ndingĩhota gũthiĩ kũmwĩta nĩguo oke amagũithie hena thoni tona nĩ ekũmarega nĩ ekũmakana akane thakame mĩromo namba 4 nĩguo ingĩhĩtia nyume na ndĩtue atĩ ndarĩkia ũhĩtie ũcemanie na mũndũ angiuga nĩ makwa aritũ ũgwĩka atĩa ndoire ticiũ ngĩoha kĩratũ gĩakwa ũguo ngĩoha kĩratũ ngĩmagambia tu
nĩ ruo Gicoka githigitha. Ĩno nĩ ruo Bishop. No ndio rwimbo rũrĩa Simon Ben. Githigitha. Gicoka tindĩka tishira na kĩrĩa. Na kũgũrũ kũngĩ. Ikiuma. Rĩu rĩ. Kana ti hatheru biũ. Rĩu ngĩoya ticio nene. Ngĩkumutha ũguo we. Ma. Agĩthera. Aruta wĩra ũrĩkũ Bishop? Atirĩrĩ, nĩ ũtungata. Ngĩchuchuma. Twakonanĩte twaregeire nda. No tũregere. Twaumire tũnini. No tũregere. Kwenda gũkuonia rĩrĩ. Kwenda gũkuonia rĩrĩ. Rĩu ũndũ ũcio rĩ. Nona nĩ hĩndĩ ndakũhe. Nĩguo. Nĩ ũndũ ta wĩna mĩaka 25. Ndũngĩũcĩa oro ũguo. Nĩwarehe rĩu ngĩthiĩ kũhe nyina rũgano rũu. Ona thĩinĩ wa hangĩkorwo ũndũ ũcio ndũnathĩnia rĩ. Nĩ ũrĩ wewe kuga igũrũ wakwa nĩ ũgũthĩnia. Na ndakwĩra korwo nĩ mũndũ ũngĩ angĩahunjirie na kaũndũ kau. Yes, that's lack of kũu nĩ kwaga material. Nĩ andũ angĩ matirĩ material. By the way, matirĩ. Aroraga ũrĩa waria. Rĩu agoka gũcambia na kĩu. Rĩu mahana caitani. Caitani nĩguo ekaga. Ũkirĩte ũguo, caitani ndangĩthoma meciria. Ndarĩ hinya. Okay. Etagĩrĩra warie. Etagĩrĩra warie. Okay. Akoya kĩu waria. Rĩu nĩkĩo ahũthĩraga. Okay. Rĩu andũ aingĩ mahana caitani. Okay. Na nĩ ahunjia. Maticiiragia. Nĩo matũraga maforwardaga messages. Matirĩ maandĩka ona ĩmwe yao. Mafotocopy. Yeah. I found these contents good for you. Nĩguo. Niĩ tarũna message ũrĩa tũraria. Rĩu andũ no macĩe. Nĩguo. Tondũ nĩ ũndũ ũrateithia. Nĩ ũrateithia. Nĩguo. No maũndũ mangĩ matarateithia. Nĩ makĩ? Ndonire mũirĩtu harehwo njaga. Mũini. Ndũĩ nĩ maracĩire. Na mũkandenge nawe rarehwo o nyini nyori nja. Komete ĩhorereire. Komete na ndĩrĩ na ũhoro. Nĩ kawĩra ĩrĩkirie na yanoga. Nĩguo. Rĩu andũ kuona ũguo. Nĩwona? Angĩ matinde makĩruma mathaa hinga. Ũramũrumĩra kĩ? Nĩguo. Arĩagĩra ũguo. Na mathaa hinga rĩ. Akoragwo erĩtwo ũguo nĩ arata aku. Arata aku we mwene. Arata aku we mwene rĩ. Nĩo mamwĩraga. Na mena evidence. Njoru. Nona. Tarĩu ũguo we warĩ na evidence ya mũtumia. Ya mai marĩa. Tondũ rĩu ko warĩ mũndũ nĩ mbica kwa. Nĩambire njoe mbica. Na ona ndoya mbica no kũrĩ mariuga maheni. Tũmĩre mathaa hinga. Maya matigĩkome ma mũtumia. Maya nĩ make. Maya nĩ moya. Tondũ ingĩamahũrire mbica na thiĩ hũre mũtumia ũcio mbica. Njoke ndĩmanyitithanie. Na uthe nyandĩke. Guess what? Uthe nyandĩke mũtongoria wa atumia kanitha komea kĩoro igũrũ. Rĩu nĩ ndeithĩke nakĩ? Wateithĩka nakĩ? Tia kũnyarirwo nĩ maũndũ brother. My sister maũndũ nĩ matiga gũkũnyarira. My mom maũndũ nĩ matiga gũkũnyarira. Niĩ ndinyariragwo nĩ maũndũ. And that's why I remain young. Nĩguo. Young and energetic. Nĩguo. And available. Available. Yeah. For counseling. Okay. Nĩguo. Young and available for counseling. Nĩguo. Na tũgũikara tu. Nĩguo. Tarĩu hĩndĩ ĩno ya kĩrĩa rĩ. Hĩndĩ ĩno ĩrarĩ ciana nĩkĩ irarĩ kĩ? Ĩtagwo mid-term. Ndarĩ na ciana 7. Okay. Gwakwa? Ĩni. Cia kũmenta. Okay. Na aciari ao mena nja ya bũrũri. Na nĩndĩronire nginya amwe magĩtũbica ũguo kĩ. Nĩũronire? Akahũrĩrwo tũthimũ ũguo. Nĩ ũraruta wĩra mwega biũ. Nona, ngamenta ciana. Nĩguo. Ngamenta ciana. Tarĩu he mũtumia arandũmĩire 15. Aranjĩra ngũrĩre mwana wake warĩ kũu. Mũithikiri. Ngamũ-surprise Monday. Tondũ nĩ birthday yake. Mũtumia ũcio aregete gũtũmĩra andũ ao nĩkĩ? Tondũ hatirĩ kĩndũ arona hau. Ndangĩmatrust. You get what I mean? Nĩguo. Na koguo reke ngwĩre my brother. Ikara mũikarĩre mũndũ agĩkũrũgamia ashare nake thĩna waku. Na ndũgakorwo na mwatũ kana thutha wa gũthiĩ ũgĩitaga.
ugeitaga ndeto iria weru niguo nikanona na story imwe wikaga haha ungiona story yo na ndingiteithia mwiroreri mikie dustbin utigare nayo kanyamu-ini karia okay ona laptop ni reka dustbin tua show ino yaku show ina content irerorerwo ni andu agima niguo irorerwo ni andu agima very true niguo yo ro agutinda hau gukujia na wakomire na ngui no wega niguo no akiguire ro iguire riu ni tu chomore kiria kiu thiini waku na ne yagekire ati uhuji tumundu anjire andu tumundu tumwe niguo ni guthie njaga ri tauni okay tia guthie njaga very true miri no itoi mathina maingi muno tia guthie ukionagia andu ire maciaku kuria wana thinjwo kuria wana taruru tiga tuhumbirite ire manyingi muno mwiri waku uhumbirite ona wake akire mari toru munini ire ni uhumbirite mama nyingi ni wito mama ni ndatuona na tubata na gwitu ngituka na haria nyunjuri kabata ukona getumireire ho gatiri hakiri iko rukau na getumireire hau gaku na wega tikugiaga no gathumbure mundu ungi muno wow kai SYMO agia batata itina iya ni batata ri ni yakwa na ni ngui waku wanjuria ki ni undu mugima waga wa gwika nigetha mandiko makinyanire maria me thiini wa thimo 13 muhari wa 22 ti mundu mwega atigagira o nginya ucukuru wake magai riu ni magai mari kugatigira ucukuru waku akorwo tungeranagia na batata ci matina mandu kai no cio kabatigira niki ukamatigira ndakwira ma na ni ukurire uratinda nyumba ati nduri wira ugika atia ndumagare afadhali mwenda bure kuliko mukabure maana mwenda bure anaweza ukata Bisho ve mundu aciarirwo atuike failure muturiri no na failure is part of success. Failure is part of success. Yes. Thina ti kugwo thina ni gutinda hari uguire. Okay. Thina ni gutinda nyumba. Thina ni gutinda habu. Teno wabutirwo wira. No akwirita waciaritwo wandiko ucio wabutirwo. Wendaga wone ungi mwega wina ucio mukuru. To mwaka ngere kiri ucio nigetha. Ya. Onginya vuto ucio. Tamak man. Ria tamak. Niguo. No igatura getagwo gakoe. Ndrakona. Waigirira hara Jomoko. Uthi uhituke Kamwangi uhituke Kanyoni. Uhituke Diko. Uthi gakoe. Gakoe nikuo mami aigatwo ni baba twathire. To nikuo kwa guka. Na ke baba handu ha kuira mami akihura transfer. Agiuka guthomithagia ku. Gakoe. Kugo twakomborete kinyumba kiari kia ndoro. Ira yakagwo na mirangi na nja. Ndamiona. Nona. Na niguo kinyirire ni ngwenda guthie ni nguigirirwo moko. Ngaigirwo moko sadi. Na ke mami ri nigetho twike ki nguigirwo moko ndui da wa kanitha wa Anglikani. Okay. Riu ni twathia kirathi. Okay. Tukaigirwo moko. Okay. Nona. Na kuigirwo moko ri ni wekaga kapate mucie. Mami ri athiete guciara bobu itu. Okay. That was 1975. Athiete guciara bobu itu. Na kugo mucie ri noni na baba twikuo na ciana ici ingi. Na ke mama mayani kuri arutaga wira Kamae. Okay. Mutito wa Kamae. Na ni kuikaraga na family yake. Na kwi waru, kwi mboga, kwi karati, kwi minji. Kiu tigitoro kiiganu koro ki mucie. Ni fio. Ni. Ndoire mbake kabu. No ige kabu. Tena ni kwari kabu. Ndaciona. Na tondu baba akiri mwarimu ri athi kuya mucara ri ni aguraga gikabu ageka shopping. Ko gwitu twari kabu nyingi. Ndoire gikabu na gakunia. Ngiharukia nginyita njira kuma gakoe ngiturikiria kahoi-ini ga Kenyatta macani-ini ma Kenyatta ngiingira mutito wa Kenari ndinyika brother ugakoraga maima njogu magitoga ati ni akihituka hau ngithi nginya Kamae maguru ngira mama riu guri ni ndokai ngaigirirwo moko sadi na kugo ndoka uhe kiria mboga uhe waru uhe karati my auntie ri akenjeri indo icio cikiihurio gakunia
na gikabu gikirwo indo ingi ku nda na mirigo iri gicoka ngirokio ni mama stage akindehera mathatu na keciringi 20 niguo ikorwo ndina Bata andu matingika kai twakigirwo moko kai gwitu iruga ria kirikuo ritari kai rikirioneka reri nene ini niguo ona baba agikiranga mboga icio to ni baba warugire niguo akiuga ndaciarire hakiri theri niguo ni ndaciarire tondu no uma na wathi niguo na ndandika karatathi hau baba ndathie mutikanjarie ndathi kugira mboga na karati na waru niguo kamae ndatigite karivoti niguo wanyita ni twaciara wa weru niguo that is 1985 na ni toima na Ikuru tuoka kina ngofu haha kanyua okay mutumia akwa ni agianda na ndamutwara Kijavi thibitari akaheo mwana niguo ndebia ona hindi utiguo ndereja cioro ala ndokiraga thaa 10 ngaruga mukimo na ngaruga ucuru ngekira kiondo ngacuria ngathio ngahithie maguru ngakinya gwa kanyua ngaikurukirira kinungi kuria Kentoni ngagera mutito ucio ngoimirira Kijavi nguru ngagera kamutito kau kange ngoimirira Kijavi thibitari ngui guthie nie ngui guthie I can't wait anybody to help me niguo no ndenda gukuriha haria kana he mundu ngai yombite atuike feria niguo ko ndaikaraga nyumba oro uguo mutumia wako ni angeroraga ndangirora ari ya mukimo muhiu niguo no curu na ngakoma hau ngarelax niguo ngeterera nginya ranji kinye akanina nigetha njoe indo uinuke gaciroka ria maguru ini na ikaria wiki niguo full week na kigiciara miri wakwa niguo na mire ndarutirwo thibitari na nguo njeru gutarura mivuto brother ugathondeka nevi muvuto kuguru gukiri na nevi inya gatarura wega gicipaka tauro iria nguru cia waweru ndacihurite paka tumire ngeti no atumia matiteaga twaciana ugitupaka wega ngikira bagi niguo muthenya wa kugira nyina waru tugiikuruka ndathi vita ndana ciringi 1000 bo ndamenye twarira mutumia wetagwo nyina wa vita na mutumia uria urenda ithia ri nake etagwo nyina wa vita akoragwo munyaka umite Javini rorete engineer he gacagi ketagwo munyaka hau ari wa hau na tutioine niguo nyina wa vita wa haha itu ringi mune nguo thi mwithondeke ngithi haria ngirwo ni 800 na wina ngiri ndina ngiri ngneana ngiri ngirwo riu kwaja muthungu ucio anjirire no tutingireka ukarehe ihuti accident okay kana ni mati accident na madarora ri ngiona muhaririria ndahaririirie mama ucio na biro ria twarutire na guthigina twenjaga ngiona eno ti accident ni ngiuma nja akeja thibitari ngikoma haria nyeki-ini ndi hau niguo ndaikarire thie guo nginyita uguo mutumia ucio kiria kenjuria mwanake niki wenyita kiria ngimwira mutumia uyu njitagwo kuria na ndi muhonoku ndenyita uguo tondu nguyirite mutumia wakwa orokite kuheo mwana nyuma na ciringi 1000 na kukwenda go 1800 riu kiria njagite ni ngiri tondu ona ndakiriha 800 ri no turiinuka koguo ingiona 1000 ndinginyita ringi niguo akijira wi Waku ngimura ndi wakwa ndi haria hakwa kanyua handu etagwo mwenda andu akijira na nie ri wahituka Javini ri ndi wa hau munyaka ke ngiri ino njitagwo nyina wa vita na kioski yako hau wakandehera mbeca ici niguo ecologically haria ngirira haria kacia-ini katari umagare brother niguo ngithie guthi kwaja ngireha ngicokerio 200 matikire maingi kuma Kijavi nginya haitu ri mundu mutagikinina kibao no haha kina nginya mbeca cia kuhiuhiria mama kwajira thire kumanegenia niki mureka kahora na ni ndihire ki murathaka na mbia cia ona magakimenya ndiari mbeca
aga mwana hakuhĩ meri ĩna Iye akĩrigwo kama karũgano kau niguo rĩu nyina rwakwa njĩraga niĩ ithe wa werũ niĩ wĩtĩkio waku kana niĩ ndũkanjigĩrĩre niĩ ũreke njikare na ũrĩa njũĩ niguo to niĩ wĩtĩkio waku no momore kĩrĩma which is true which is true niguo ndũgakome niguo ndũgakuĩre nyũmba wĩika ndũkaujugwo meciria maku nĩ kĩrĩndĩ raia no ĩkũnine niguo ũkĩra maica nĩ mathaka amen mwathani mbere amen yes. No one was born to be a failure. Nobody was born to be a failure. Niguo Between success and you there is faith. Na kwa nyuma na time ri ningĩbundithia hani hani ũkũhe ndagĩka cigana o irio kwenda ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa gĩkĩ gĩtagwo atĩa kĩrĩa Mark chapter 11 rĩ point ithatũ tu ĩtwaragĩrĩria mũndũ chapter 11 yugaga atĩrĩrĩ Mark chapter 11 verse 23 ngũthoma verse ta igĩrĩ tu 23 na 24 ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama nĩ Jesũ ũrera kĩrĩndĩ mũndũ o wothe andaraini kiugo o wothe mũndũ o wothe ha rũigua pasa kana bishop nĩ mũndũ o wothe ũkera kĩrĩma gĩkĩ ũrogũka ũikio iria-inĩ kũgũka nĩ ũromunyũka na ũikio iria-inĩ na ndathanganie ngoro-inĩ yake rĩ no etĩkie atĩ nĩguo ekuga nĩ gũgwĩkwo mũndũ o wothe nĩguo no nyita nĩguo koguo rĩu hau rĩ no aheo green light nĩguo ya kũhũthĩra wĩtĩkio aya number 24 tondũ ũcio rĩ ngũmwĩra atĩrĩ haha nĩho point ya kwĩrĩ nĩguo maũndũ marĩa mothe mũhoyaga mũkoiga mũheo rĩ ĩtĩkagiai atĩ nĩ mũrĩkĩtie kũheo nĩ mũrĩkĩtie kũheo maũndũ marĩa mothe SYMO tahoya wĩre Ngai tahe thimũ oya moko igũrũ uge Ngai he thimũ amen ĩtĩkia Ngai nĩ aruta thimũ rĩu nĩ amenyithĩte ũguo thĩna wĩ haha no nĩ present tense thĩna wĩ haha na nĩ mũkagĩa namo nĩ mũkagĩa namo rĩ nĩ future tense but thimũ yaku kũrutwo nĩ Ngai mũhuko rĩ arutire rĩrĩa ugire ameni wa mũhoya future rĩ nĩ ũkagĩa nayo rĩ future ti mĩaka 10 nĩguo nĩ ndagĩka ĩmwe kuma ndagĩka ĩno wahoya that's future you see the next minute from now is future nĩguo tũtiũĩ gũkũhana katĩa very true is future rĩu kuma hau wetĩkĩria rĩ kinya haha thimũ ĩrĩ rĩ haha nĩho wĩtagwo wĩtĩkio rĩu nĩ ũgathiĩ ũgacemania na kambũri wanyu ndĩna thimũ tondũ ngoro-inĩ yaku nĩ wonire nĩ ũheirwo na ũrĩa ũkwĩrire nĩ akũhe ti mũndũ atĩ ahenanie according to Numbers 23 verse 19 Ngai ti mũndũ ahenanie koguo thiĩ ũkĩraga andũ othe ndĩna thimũ rĩu haha nĩho wĩtĩkio wonekaga tarĩ ũgũrũki tondũ ũrera andũ wĩna kĩndũ na matirona no we nĩ ũrakĩona thĩ ya kĩroho ũgoka kinya gũgakinyanĩra Ngai agakũne problem no ũhũthĩre wĩtĩkio na ũke o rĩrĩ Ngai arakũigĩrĩra rĩ ũkaigua kũrĩa City Park kwĩna crusade ya Reinhard Bonnke na hoera mũndũ agĩa kĩrĩa kwenda o hĩndĩ ĩyo nona ũtigĩtie inji cigana uneo ũgathiĩ kwa Bonnke kũhoya thimũ Ngai rĩu andũ makuagĩra hau andũ mathiragĩra hau nĩguo ndũreka tũrĩkira nĩ tũkũraga andũ aya he namba namba ciakwa cia thimũ nĩ 0723 905852 rĩtwa rĩkoragwo rĩ Paul Waweru kana Paul Kuria Waweru 0723 905852 na nĩ ngenaga mũno ingĩona mũthemba wa M-Pesa nĩ njĩraga Ngai akũrathime mũno na akũrathime mũno na ti mbeca nyendete mũno we ũtaciendete ndũĩ wĩ nyũmba gĩti wĩra ũraruta ũgĩciendia ona niĩ kũhunjagia cioneke nĩguo
Na mwalimu wako wa science ajirite when energy moves, work is done. Okay. I've finished my work. Wow. Thank you very much, sir. Thank you muno. Asante sana. Na nitukwendete muno. Hey. Tuina timu ino yakwa. Thank you. We love you so much. Asante. Na ukigena mahinda mega. Hey. Na riu guku gicerage kaingi riu. Riu ni guku ni kwega. Guku ni kwega. Onda hitukira handu ona ta nginya uthondekete kitchen. Kuna kitchen. Ukagura. May God bless you so much. We love you so much. Na njoke nguririkania ati ni ndira wewe muciari wi hau wina mwana wi thukuru. Nindirakwendire mafuku maku ma Paul Comfort and Logistics na nĩ mafuku ma ciana cia thukuru primary and high school secondary school aikorwo wina candidate mwana waku hihi nĩ hĩndĩ arenda gũikarĩra kĩgeranio na kana hihi mwana waku nĩ ũrona hena subject he handũ hatarathiĩ wega hihi he handũ ũrona subject ĩno ndĩranyitania wega ũkũhũra namba ĩno ya thimũ na wahũra namba ĩno ya thimũ niĩ ndĩna ma it will never be the same again tondũ nĩ ngoretwo na experience ya aciari arĩa makoretwo makĩgũra mabuku maya kuma kwĩ mũthuri ũyũ na ciana ciao cigakorwo nĩ cira perform wega mũno ona niĩ ndĩ mũira tondũ nĩ ngũrĩte mabuku gũkũ na ngagũrĩra one of my nephew kana niece na ngona nĩ ara perform wega mũno makĩria ũguo angĩkorwo wĩ hau wĩna mwana ũyũ hihi ona angĩkorwo wĩ diaspora na wĩna mwana wanyu wĩ gũkũ mwana wa sister yaku ya brother yaku mwana ũragwĩta shosho kana guka mũgũrĩre mabuku maya nĩ kĩheo kĩega mũno nĩ gũkorwo ũkĩinvest na njĩra njega mũno he mwana ũcio tondũ mwana hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩinvest nakĩo harĩwe no ũgĩ ũcio wa mafuku na wa mathomo hura namba ĩno 0725 268 660 0725 268 660 na wahura namba ĩyo mafuku marĩa wetia ũrehagĩrwo kinya harĩa ũrĩ Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega na nĩtũmwendete mũno have a nice time Mũrĩ agathikĩrĩria rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani wa Ng'ang'a na nyumĩte company ĩgwĩtwo Paul Comfort Logistics the appointed distributor wa educational resources ta mafuku na ndutithanagia wĩra na publishers megatũ na mafuku maya makoragwo mandĩkĩtwo nĩ arimũ professionals seasoned teachers nĩngĩkũria na gĩtĩo we wĩ mũciari ũgũrĩre mwana waku mafuku maya nĩ mafuku mega mũno mekũmũteithia thĩinĩ wa performance na nĩ subject ciothe Githuairi subject ciothe na mafuku maya nĩ ta KCSE English paper 1 paper 2 paper 3 demystified na smart composition top student studies ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision so non subject ciothe ũngĩenda kwaranĩria naniĩ namba yakwa nĩ 0725 2686 60 0725 26 86 60 nĩ wega mũno na mwathani amũrathime